Thank you so much, Sarah K. Where's the camera about where? Thank you so much, Dr. Sarah K. wa Mtumainio bwana. Ni kama mlima Zayuni. Hawatatingizika milele na milele, milele na milele. Kabakwe hoka Ngai tondu nduri hindi ukaina inio. Mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi rwimbo rwega ruria rwatunyita ugeni we muthikiriria wakwa guku Kenya na kuraya na Kenya. Good morning. It's a Thursday cold morning on the 7th of July 2022. No tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ni undu wa kumwihoka ndari atutiganiria gatwara hura muthenya wa umuthi. Silent listeners, diaspora, good morning. Nijetagwo baby top nikikira kuriria. Haya. Don't joke with me. Reka kwile. Ukanene hokene we. Ukanene ha ukene. Ya trisio kwa mundu rere. Ora reason. Mundu ya tamundu. Tamundu mugima. Tamundu mugima. Nene koina nderaina. Nene koina nderaina na ronginya rere. Tutare mitambo-ini kagutheca. Neri anagorabo. Anagorabo ni kwa mundu ranogora mundu kaigua mundu cio. Ni anogoka meciria. Mundu mangi unjiraga ri. Good morning. Good morning. How are you? I'm very well, my dear friend. Ndiraigua heho. Ndiraigua heho. Waharukia gacungi. Jekire terere. I've officially resumed gym. None bianga metiga. Kwendo njira no ndira ngerete ngero. Te no athikuya mahiga ngano ya thitoka mugongo. No athitoka mugongo kia mahiga. Ego officially ne ndetekeririo ni rigitari njokererie. Kahora noti yo ya kuguruka. Tio ya mahiga macio marito. Riu kahora ugo itari kindu ndirakuwa. Na ndigatengere muno. Na to nyamu tuhiga tonini to sit ups to to. Ayo ndirakigwa ru nyorokete oguo. Na uma munyitani. Ni ugo kire sawa. Ona ukaigua ri mwiri no rugari. Oh yes. Ni ngaino kana ni ri. Njoga mahiga maigano na hau. Gamoya. Gabanga gamabanga hau. Oku brotine. Mahiga. Gamatwara haria ngaigua moko ni moka wega. Acha ndunginora moko. No na moko no igua ni meguka wega menda hinya. Mahiga gabanga rucini gatharurukania. Ukona moko ni moka wega. Ukaigua mwiri ni wanyita wega. No gakirora post ere rakioya nayo. Ndugakituike riu ona ndurahota guthie na njira njega. No hari undu ngi aunike. Kana ginya guthukia ona spine yaku kana 1 2 3. Mugongo ungigonya uru. Ungigonya uru kana ungiikara uru. Riu todo tikirire gitari a gym ri. Tucokie mucene studio. Tucokie mucene hari atwagora hari niki itaraigua heho anyway. Yes, tuma heho-ini. Ohiana atia? Nie ndeca. Na ucokori kana urugari umaga nada. Ungiruma kanyamũ wega rucini uguo. Na kanyua tocuru. No na tocuru. Ni mwega muno. Wa mukio. Ohiana atia? Nie ndi thayo. Ni uraira wega. Wega ta wega. Rigithe thogonoi. Thogonoi mechonjo kuria ni hurite thimu. Ngoma tupu mesawa. Ona githogoro mesawa. Yes. Na ndakiarahuka wega rucini. Ni Ngai. Tugacokeria Ngai ngatho. Ni gutuiguira tha. Yes. Tiga no tumathina tunini uguo gakora hena tumathina tunini uguo. Kau buroti-ini. Kwanyu kwi mathina maingi muno ndingenda guikara. No reke ngwire. Tondu ona mundu ona riu already kiongo giakwa ni gikoragwo ki ati no kuriuka kiundu kwanyu. Mekaga atiriri matihithaga maundu na ni kuigua kuu matiwaraga ati mirimu ino yake yake tondu kaundu ongo wina gathina. Okay, express. Tabrukia. Tauro cini ri akiri mutumia umwe. Na muthuri umwe. O mundu nyumba yake mwanya. Mutumia ucio ri na ni mama ni moyo horo wako wa kunyitirira mundu wa muthuri wa kunyitirira ruriri ni mamenyire ona muga njokire kuu ngoma tupu guteithia. Mutumia amwe ri rucini ri thitofu yake ri ndira maguta. Haya ni mekoragwo araruga. Ucio takiri thina ati munene. Aikarangete oguo ri muthuri ungi nake ucio ikaraga wikari na thitofu yake akiruga nyeni ni ekugite ngima rucini aruga ngima rucini thitofu yake ri ndira maguta. Ndukimahe thitofu. Nyende merire he ni indo ciakwa ndenda ndigae ciikire angimenya hari indo iri. Ndamenya kindu kiu ni giakwa na kihana. Wewe igora indo ciakwa korwo kiwe kuri iri. Ndamenya hari thitofu yakwa ri.
Jirega ngori kahende ngemurangati wathito naguo ndaikagiria tumire uturia murangati no ndi ndaona thaitharia nawe ndau ndaiga indo ciakwa ngamenya haria kindu giakwa kiri mundu nagikua aetitike thina wake na nie thitobu yakwa ndire yathira maguta tonyo nani marakuria ngekate ugongerera hawe mutongu ni rutaga kameme ndire yathira egethi kunyiha uguo ri ukongerera hana riri airetu eri 10 metagira muhikania atano mari na maguta arangi matire na maguta leo niere hana aya mari na maguta nie ukongerera ndamera tire andu amayuka kuga haria ati mutikorarira muhuthire rucoke utiga wa mihingira rocine mareka ati rocine korogo guo na ekore ngima guo ndamera atiriri ukai ti mundu ane thitobu o marugera gwaku nawe korwo wehariria which is alright niguo maume na irio mutumia oka ndamwira mutumia we anjiriria nikorogo ndui ni faster nginya ndamis mikorogo erugagwo ni kigondu yahia ina yahia na rindi ugacokie guoko ngaranjariria coro mai ndamuria kurathi atia utire na ndararingithia ndamwira hihi ri ndariga mikorogo yo o ni akuguire tha ni akuguire tha no ti ati ni kwendaga uria ungiona niguo tokoragwo atumia na ni riumba koguo ri it's alright arekia mikorogo nake no kuha ukiumira gathega kari kaigira nyeni karanga nyeni na ihenya nyeni twathi uguo twahega ndamwira ndu ngere cumbe hau uguo tunyeni hau cumbe uguo ongera tene tuturi kumbe twenda tunyama no ndarenda me to ni gutukanitie tunyama twina thi tumotharu twa nyama eciria coke kuria gwake oendani ai ongerere na ine nguonete tunyama no ndaramenya ni nguonete tunyama urenda kuruma na gaciko kithie kurikia gaciko uguo ri kawono kagatheti gaka kaniruka mundu no korwo ni gukiria nyama uria tucamaga wega tunyamu tu kwanza twina matharu na umana kamukorogo ndugakimake wewe umiririe wakaheti wa kairetu muthikiriria mbe oke mbere oya ngatheti ndakora haria he muthikiriria wathi uyu atia Ngoma Tupe Express handu kitha gatawega ati inywe mundu urauga ni akoha president gukora twika nuramuha muthikiririe mundu urauga ni akoha president mwanake uhuru mwega wa Kenya ekatia oya wathani mundu urauga ni akamuoha aya uratwika ni akoho ni gwika atia ai korwo mundu uguo bua kumutesa ni amutesete mwana wa mutumia amutesete mundu urauga ni akamuoha president ni akoho ni mundu no ukihitira mundu na tutiwe kana tugakorwo muoyo ithuere twagituragire tutie ciria keri niguo thurairao Dr. Nyorori gwetamborokia tone aikia ritho we mwenyewe ithero tuthiirwo aikorwo ucio ni kuohwo ri ithuĩ tugakorwo twiha twakorwo turi athie Dr. Nyoro gwetambũrũkia na kuga uria kuri ni icio ndaigua nawe kaĩ tũtũraga kũ nike ngwire niguo kũratuĩka maũndũ marĩa mekuo nĩkĩo ngwĩraga rĩmwe kamũndũ ka ngathĩti kaheagwo iheo nĩkamenyanagia tiga nĩ mũndũ waregire gwaikia kĩndũ haiya mũndũ witũ no nĩgegũbangwo waingĩra na thutha ingĩra na haha thutha na ihenya ndeciria wega ndĩrona twĩ thirikari handũ ha atwarwo njere ngĩ ĩkũnene ngona tũmuohe gũkũ Kĩng'ong'o nĩ ũndũ wa family visiting makorwo me hakuhĩ makorwo me hakuhĩ nĩguo no kũmũng'etia no rohwo kanini kega rĩ kuga rĩ gathĩ akohwo Kĩng'ong'o tondũ nĩ hakuhĩ wega nĩ ũndũ wa family members na Kĩng'ong'o ndũ ĩrĩ o Nyĩrĩ nĩkĩĩ nake arohwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũiya mbia akiuga kanini
cihithĩtwo handũ kanini akiuga ena intelligence ena intelligence eke muohe rĩu ohwo rĩrĩ ona nĩguo arorio ohwo kĩng'ong'o nĩũndũ wa visiting no amĩarĩ visiting rĩ tarĩ family members mangĩtiga ndĩ nĩ hakuhĩ to no rware kanini kega eke ngwĩre akauga kĩng'ong'o nĩyo njega ona ciacocoka gũkorwo makĩhĩmbĩrania tatigana nao ingĩra gatagatĩ tũrĩkie ngathĩti reka tũrĩkie ngathĩti Nairobi wangwan tu ndĩrĩ handũ hega waranshara ndoya thirikari ngamĩra ndĩmĩtware Isiolo ikare mwena ũcio njoke njoe Isiolo ndĩmĩrehe Nairobi pua wangwan wanjakoya rĩ kũgũrũkio nĩ mbũca ngathĩti na maũndũ maingĩ nĩ gũthiĩ ngĩũtaragĩria one by one nĩũgũthiĩ ũkĩnjĩraga gũikaire ona ti ũndũ tugĩte maũndũ mekuo matarĩ maringithie niĩ Wanjakoya niĩ ndiraigua agĩthiĩ wega no reke mũndũ ekĩtambũrũkie gũkĩrĩ hihi andũ maragĩkenio nĩ tondũ rĩu ndũngĩkĩmenya rĩrĩ no kaĩ reke ngwĩre